tareke twajiri muthuri tingesho ni kigiki ni murimu muthondeke kana ni murimu wa mai kana ni atia kurathie na mbere kuringana uria nyonete no njuge H pylori ti hindirokire netoire kuo no tondu wa awareness iria tureka guko na twaguthomithia andu ituri ni marathie thibitari-ini na magetekera guthimwo tena andu maraigua mundu ni arungurirwo agacuna kamuhu ungeraigua ni araru na ikuga gutahika akaikia karakana ugatahika na kuga thina ucio githina mbegu ni ahuhita hetu mautu ingi modari cikoragwo kuo cia H pylori ciari okuo tene no tondu wa kwaga awareness na kwaga umenyori na uria twakoragwo horo wa health seeking behaviors ituri wakora tutiathia thibitari kuthimwo wathia over the counter kana wathia handu kaheo gatawa kana wathia kwa shosho uria wiguaga oya na tutawa twa gutherukia na gukaheo na wagika atia na wakorwo ringi ni ukigwa wega kana thina ucio wakorwo wahorera thaa icio H pylori ikoretwo ikuo etagwo Helicobacter pylori na ni hota gwitiria thini wa nda to ni uta enzymes shikota neutralize acid ikahota guikara igathondeka safe haven thini wa nda ona gwikururwo uguo wakora ni hota guikara ku na ikahota kugia lining ya nda na igathukia hydrochloric acid igakorwo ndahota kana mwiri waku ndahota gwitiria guikarania na mirimu ino ingi so H pylori tuge niyo kiambiria kinene kia thina twita gastritis kana kuroruha kwa nda tumitaga H pylori gastritis to cause nyingi gastritis ni mithemba mingi no area yo ikaine muno na area common muno area tungiwa ni more than 80% ya mathina ma gastritis imanaga na H pylori no riu no kiringita kindu gigwitwo ni kuringitagwo reflux ni kuringitagwo erosive ni kuri autoimmune na riu ya H pylori no tuge atiriri andu aitu maguthi thibitari umuthi uyu aheo kit kana the triple therapy anywa muthiri thutha wiki imwe kana wiki igiri kaigwa mundu ucio ni igua wega na igua ni ahona no ni agwa ni kurumiriria dawa ingi cia gutigira atiri lining ino yake ya ndari ino ikugiikite ri ni acokereria wega na ni ahona nigatha hotage nginya rucio na muthenya ungi gwitiria ikugia H pylori no andu ingi mathie thaa ici wamuhe dawa muthi uyu thikũ ithatu akirikia aigua nda yake ni ahorera aigua acidity ĩrĩa ĩkũmũcina kana aigua nda yake ũrĩa yuma na kũkũmũgia ni atigana na ndawa agaciga hau ageterera rũrũ ũcio gwĩkĩra athia na mbere nĩguo aigua gathina kwa gati athirĩte agacoka kwĩ ndagĩtarĩ akaheo kiti ingĩ ũgakora na ti award okore mũndũ ũmwe atũmĩte kiti makĩria ma 5 akora ndagĩtarĩ ni enyuĩte kit nganyua ĩno ngacokera rĩngĩ nganyua rĩngĩ atũrĩte no andũ aitũ ndio tũkũmeka atĩa tondũ nĩ magwo nĩ gũbuataga advice ya ndagĩtarĩ wathi wa mũhe ndawa ũmũthĩ ũkamwĩra ndakwenda ĩno nyue thikũ 14 na warĩkia thikũ icio 14 rĩ hena ndawa ĩngĩ ngakũhe uthi na mbere mweri mugima nowe aigua wega kuma ina hau ndacoka thibitari etagira thina ucio gacoka ringi na ukahindi wengi iri kinya handu ati anywe no agacenjerio akanywa kiti ino na ingi maturite na noguo rakora ginya andu mena mathina macio maironda cianda aria ginya mena cancer mambiririo haria tondu aigua gathina athiaga over the counter agathia kagura antacid ona maturi na marito ngoe negera ka esomeprazole negera omeprazole agakameria akaigua ta ahorera no thina wake no rathi na mbere ugura andu mena cancer kinya umuthi aigi no manyua antacid kau maturite aigua gathina akameria na thina ucio ugethie ugakinya handu wakora ndungata kurigite kana kwa ndegema gwa cancer cienda ne cingihite mathina manda ni maingihite no maingihite u ni tondu mundu hindi athire muthenya wa mbere na H pylori ndafuatire makinya na advice ya ndagitari na njira njega uguo kuma ina hau arethiaga akerigitaga muci kanywa antacid akeragwo nyua karia kahehu cuna kamuhu nigucenagwo nini ni okay kwanja tamu ya gucunwo nini no kona epigastric pain gukoro acid ni roka ikagia kado itaga res the lower esophagus sphincter ikagia kamuno ni acidity no kaigwa mura kwenda he ni haji kwa gicunwo nini no ndanywa karia kaehuri ni jigwa atakahoreria tondu acidity ile wakwa ndeka tena coka na theka na kahorera arucio ni matura marunguragirwo kurugirwo kaikaigi uguo ni no nyende gutara mundu wi hau aikoro hingo ciothe wanagia gathina kada na okay na njoke thutha hanini kwina angĩ mathia makwa ndathimwo H pylori ndinoneka no thina wakwa ndiraigua na utie thina woneka tondu waki tutiamba guthi thibitari mbere twamba guthi kunywa ndawa mbere kwirigita no menye wathi over the counter hari ukore ndagitari ukore mundu wa pharmacy akwira he waigua ate kiki tondu ni hamya thina waku we ni ukuhega kit uthi unywe ona ta guthimite na wigua ta thina waku wathira uguo rucio wathi guthimwo ri thina waku ndikoneka koguo ni ndaigua ngiturwo na ndagitari anjirie ndire na thina uria ndathimwo kungiko kwina thina uriku no tondu no wambite kwirigita H pylori ni yathirite rukire gitigaite ni inflammation kana kurorwa kana kugiika kuria lining yaku igiikite uguo ni ndariri uraigua no thina uria wari naguo wa H pylori no ni arigitirwo no ndiambite gukonfirm mbere ndagitari ekinuthia uyu aroga atiriri ereto Rachel Bogwa kauga good morning listening to you about H pylori niko na my son na akonayo 20 years
miaka 20 miaka 20 na kuri kana twacemania na Mũgĩkũnjũ rakwa mware muno kuruta antibiotic kamwe ni hanyu dikasi ni warengi Mũgĩkũnjũ arakarite muno tongwĩcia nake kiti icio ni acinyuangi ajerie ndekonywa ngonia ngene ikara ni are muona ndegutienda so then especially pole sana miaka 20 mundu gukorwa akigio ni gathina kau ni hinya ni ti wega no ni ekwenda kurorwo kana hakiri na thina ungi number 1 H pylori ri ni thina wa mabũrũri maria mara develop mugiri mabũrũri maria develop maria mena sanitation jegari basically thina ucio ndungi wona tondu ni kuonanio ngekona ni mai maratukana na irio iria turaria tacokera uguo ringi H pylori ikoragwo mĩrimũ yo yothe kwanjia ria twanjirie menyo twarutagwo menyo no rikatwiciana tugioka tukiaja utika ni amiba tugioka tugikorwo ni typhoid tugioka tugikora riu ni H pylori na ingĩ ciekuo ri ucio ni thina wa mathina maria marakora tondu ni undu wa bũrũri gukorwo nduri na sanitation njega ri ni mai maraingira irio-ini citu na mai manja kuingira irio-ini citu ri maundu meri ni monekanaga number 1 ni tukwanjia kugia na thina uyu wa dawa ici wa mĩrimũ ĩno na mĩrimũ ĩno twagwete no H pylori na kiri ndiguthira tondu thina ti mwana ucio thina ni kiri araria na ideally yuka ni undu wa irio iria twiraga andu marie irio iria njega ni twiraga andu manyue mai ni mega muno ni twiraga andu marie matunda vegetables salad kachumbari ici thina uria wiho ni ati bacteria ici ciona ciaingira irio-ini ici ri then igukanda then tuthie na mbere tukore ndagĩtarĩ kana aria magithondeka kana withi pharmacy mathie maheo dawa ici antibiotics nacio ni create thina munene muno hari mathina maitu manda tondu ungirora kiti iyo ya H pylori ri ikoragwo na dawa ithatu very broad spectrum antibiotics strong muno na ni undu wa ukoria strong ri ihuthahuthagio na kuheo nyamu twita PPIs ici esomeprazole yo ikiragwo tondu unginengerwo dosi ya penicillin iria ikiragwo hau unyue ri ni kugia mwiri waku muno so roaga effect yo na dawa gwitwo PPIs now the problem iria ikihetuka to H pylori iguthaga ni uri ungithie mutitu uge ni nguraga miruthi ucine mutitu to muruthi woraga nyamu ciothe iko na that's why turaja ukona mathina maya manda kile ingimwira ni number 1 mwana ucio most likely thina tiwe ti mwana ni kile araria number 2 mwana ucio ni ekwenda gwiko other form of testing gukirorwo niki ni ekwenda agitumwo even kwa gastroenterologist ndagĩtarĩ aria mathomeirie horo ucio wa nda ni ekunidi agiko even endoscopy arorwo niki na even question 20 years ici akoretwo na thina uyu ri ni mari mona nutritionist tondu that's another problem tukoragwo nayo we are very good at kuona thina na guthondeka no kaingi kurigiriria tutikoragwo na more intentions ni tugia na weakness na so ni kire ingimwira ni ati yes one gastroenterologist ni ekwenda gwiko endoscopy tondu mwana ogiyetwo ni 20 years ri ti mwana ri ucio ni mundu icio mundu mugima miaka 20 na kindu number 3 ni mundu kwenda even eko endoscopy na onekane na dietitian kana nutritionist magerie kurora kana ni mekurora ni hathina uyu ronekera hari mirire yake kugo thina munene ni haria mirire-ini ni kihumo the source na thina ukaga tondu jenga tugikora na daita wa boire no ko gutiere gwitu kariwa ya gatundu no kwari marima o irima ria baba Joseph ria rimwe ona mai magari twagiraga gwake na ni haraihu otherwise twagiraga na nguo cia huragirwo ruwi twagira either ruwi kana mugikiatia na gugiuka uhoro wa mai ma miferethi magiconnectwo now the problem ile yokire ni ati mai ma ne gutuika inefficient ri riu twanjiria guthie thi na twanjia guthie kugira mai maria matiombitwo mau ma borehole me magutumirwo na mai mau matanatumirwo magiro ni guthie through ko inspector ni thirikari kuthondekwo na ku purify macoke to moka na giko kingi muno na oria ungethi urban areas ri na nikuo murimu uyu wiheire ri protein nyingi haha niho hakoragwo irima ria septic na haha niho hakoragwo irima riu ria borehole indo ici ni communicate nikuo mathina mau marau nikio maingihitio muno hena kindu nwekaga ni kwaria cia mirire
hela kindu daktari ngeco andu manjitie gwika kindu kiretwo colon cleansing na flashing ukaigua andu tarau nie ndenda kitambi ino thire hena andu maranjira ni mekumenina na wiki igiri ati guthi heyo indo arafiu mune mai meho giite kioroto hakuhinya ino nawe na kegite igicenjagia atia mathina maitu manda wa mbere gutire mundu wagwo ni kuheo kindu gia utuma haro unless akorwo ni athi kwenda gitare akorwo ni agubatara kuheo laxatives tondu akahinda kau kanini akoretwo na constipation kana akoretwo na thina wa kioro agicoka kurumiriria kurigitwo kira kiratuma agena na constipation no ndungirwa ati we ni kunina ndo muthi ndungirwa ati ni guthie kurigitwo mathina macio manda na go flash out kuna nyamu citagwo normal flora kana uria nda yaku ikoragwo na healthy bacteria na iria stari njega yathi kure hende wanyua dawa icio hende wanyua kanyamu kau wanyua to ni thumu ithiaga ikaroga to vilaize kure thini wa nda tukaremwo ni kuabsorb riu kiria giothe waria giathio harito wakorwo guti kindu kiaroga mathini wa nda yaku no kwi mundu wakwa ni ndagitari nyu ona ndanyua mai thiaga thiete kioro na we ndio ni kuga thutha ucio ni gucokorumirira mathina mangi ma indigestion kuba ina hau ni kwanjĩrĩria mathina mangi makuremwo ni kuhurana na mĩrimũ tondu mekire kiria giothe turaria otogo ndagitari agweta ati ni turatumira indo nyingi muno contaminated na uhoro wa kuriaga kindu andu ingi magwa ni mai ma kunyua ni therukagia no atherukie uruga na mai uthambagia matunda maku na mai mangi utatherukĩtie wathie kioro gwaku uthiaga ku brush na mai maria me haria sinkini macio nditha macio ma bafu matibata ko matheru macio ma bafu no muri brush na magego maku uguo ni ricoka wingirie giko tu no rikimeria na nikio rakora meci mingi andu aria maroka thibitari-ini na mathina manda manakwaja muiretu wa wira mutumia ithe na ciana ciothe urakora makwa ndagitari mabanga raini hau makwa ndagitari ni ithuĩ no H pylori mathima okorwo the mena H pylori muciĩ mugima ni tondu wa ki tondu wa mai maria maratumira uria marahando indo iria mararia uhoro wa mirugire yao na nginya ona uhoro wa utheru wakora contact sink ya kioro yagu ni ukorwo eja wa kioro ti thiini to no ricoka uhutie no ethamba moko ucoke unyite murango uria no rio kioro ina no gutangatangitwo ucoke uthio kari uguo ndu nethamba moko uguo nikio rakora mĩciĩ mĩingĩ kuma ithe nginya kana karia kanini othe no mararĩra nda to ni mathĩna ma kĩrĩa tũraria o ũrĩa ũngĩnyitwo nĩ mĩnyoo o ũrĩa ũngĩnyitwo nĩ amoeba o ũrĩa ũngĩnyitwo nĩ typhoid no ũguo ona H pylori ĩgũkũnyita na nĩ ũngĩrora na ndagĩtarĩ nĩ ũgũkwĩra hĩndĩ ya kĩndũ gĩtwo covid mathĩna ma nda mathirĩte na 50% tondu andu hindi maigite hygiene na njira njega hindi andu mariaga mĩciĩ hindi andu makoraga ona tha cinda kugeithia ndathia ndithambite kana nga sanitize uguo nitwageragia kurora muno uguo tungeta kurora kiria turaria H pylori nayo no tumenina na njira nene no horo wa nginya mai macio tondu ungirora mai macio ma tugaga no nginya ukeja borehole ikorwo iharaihu na more than 20 meters kuma haria he mai mangi ona ko ni magiko kana ni shock pits to nigetha tondu wa filtration nigetha makinya haria makorwo at least macungagetwo ni tĩri na mũthanga ũcio no tikuga ati ni safe ma kunyua ni kuga ti moru muno rĩu mafuta magathi mwili mira cikiagĩrĩire mamenyeke atirĩrĩ ni ciuma irĩkũ ciho ndito kana mega ma kunyua kana ti mega ma kunyua from there no magithi magicemukio andu makinywe uguo no njuge ungirora informal settlement ta kuria gwitu taru kuria gwitu Kayore uthiorore Githurai uthiorore Thika ungikorwo na ungithiweka sampling kuu guothe ni ukota kuona ni ukora andu a Thika mathina manda matikumagia muno tore magutugia twi Githurai na kuria Kayore na kuria Mukuru uguo ni ukumenya atiriri oria andu maikarite wegari oria sanitation ci njegari oria kiria turona kana ciro cito ci handu hegari nuguo twithemete mathina macio no riu tutikuga twi safe tondu turatukana na andu aya turaria hamwe indo icio ngirorora guku bathi no ringira bathi umana muno twai tukitangatangaga ukima hau mundu wa thwitiria ni endia no ikia kanua no mahau thi itunda ni retio no ethambirio hau uguo na mayo maria no aria uguo guthambia kuiganu wathambia na ki guthambia kuiganu wathambia ki wathambia na ki ni ki mai ma yes ni ndathambia itunda rĩrĩ ni ndathambia mboga ici no mai maria thambirie namo mena hau no uhoro umite secondly wagu guthambia kindu giothe gia kuria na mai maria unginyua macio ma dispenser itunda rĩaku tiothia he tapu-ini ati ton running water ni momega
wago ni guthambira matunda maria me haria dispenser-ini yaku maria we unyuaga tondu itunda no ricoka wike atia uriria na kanua gaku no takuga wanyua mai maria ma sink ida wale itunda haria wathambira okonta mboga citu okonta indo icio citarugagwo na nicio thina muingi muno indo citararugwo ta salads vegetables yatararuga matunda macio tondu turaria bacteria icio turaciria na kanua wathi haria okone mundu wa bushi haria choma na ni njega muno akinyita kiria agutinangiria agithoreka gachumbari haria uria arahando kiria uraria kiria ucoka uria na kanua gaku hota gukorwo nake auma kioro-ini oka erihura no tubai turia nyingi tutima tutheru oka kunyitira ona ko uma safe gwaku muchini umenyereire no shabai na bacteria na ukuja na ni urakora H pylori ni uthina uria munene muno twina guwanda tondu ri maya magi okonto horo wa amimba andu magithia makirigito na makanywa dawa ira kwagire moyo ni thiku ithano aheo kanyi icio batiko thina nacio muno no cia H pylori andu batienda kunywa dawa cia thiku ithatu ciakira andu manjai kunogio ni dawa na nyingi agi no aheo Thursday kwi mundu ade kinye Saturday tondu handu angi athia gucera ugo ni nakora mundu akoragia alafu ino ni kugiria nginywe kindu handu akuria atiriri ino ndagitari ndanyua ri niki itangeria ingi makuragia kana riu no nywe kindu ugo ni urakora uria tuikaraga na uria turatugeria treatment kana information ya ndagitari arakuhe bado no uthithari tukuiganu nginya ufuate uria ndagitari arakwira tondu ni guthie nyingi ndagitari ni akwira wikiona wage gwikaguo ndagitari ni akwenda ndukari kena wage gwikaguo then kwina indo iria tarungirora acucu aitu tene ni magagatagio ucuru ni magatagia indo ici ari ngagaturi nacio ni njega muno to cina bacteria njega muno ciguteithiriria digestion ciguteithiriria gu keep the normal flora thini wa ndacitu ugo nikio rega mundu akiuga ni ndagitari tene ndakenyuaga curu karia gacucu ka mukio gako gagatio ni twariaga irio twanyua musik ni twanyuaga irio imatai na ni ngigua thina no ri thikũ ici ndathie haria ndagura irio imatai ritiradura tarire ya cucu ria ndwaraga tondu uria ria kuragio kuria ri organic ria ri undu ngiri ati kindu ri ongagirirwo ni gathari gagate rigagwo haria riga ferment rio ria nyewe thikũ ici ntura ferment nginya cabbages to nacio ni njega muno guteithio uhoro wa digestion no ugika uria gutagirire uguthondeka kindu ni gubutha kana uria kiria gitagirire itahe horo cio wa cabbage he nyamu iranyuo iretwo atia ukanyua nyamu iho ndacokire kwirwo ni cabbage gagatu gacoke kableno okay nawe ukiuma hau we ucho no kuharo okay horo tuga horo wa ati hyperacidity kuringana ni nyonaga tariguo tondu acid ni njega muno ithini wa na gutire kundu acidic tada no uria acid egagatu ndithimagwo na volume ithimagwo na concentration the pH uria egagatu makiria noguo irahe the lower esophageal sphincter signal kamwira guko ni kugagatire ni kwega muno ikahinga uguo hindi uraigua ukihia ri ni kuga atiriri hydrochloric acid yaku ni compromised uguo ndina integrate kada na ugagature wagirire nikio itara signal muscles ine ikahinga nikio urahia ndurahia tondu acid ria wina nyingi wina ni nyingi urahia tondu ria wina yori ni diluted kana ndina pH ya kuigana uguo nikio tarahe lower esophageal sphincter signal uguo nikio tarahinga nikio irabata ukahia hindi twari horo fermented cabbage ri ni ga cabbage ya kawaida ugathambia uri uthambagia ugakera otoria tari ya kuruga wekera tu gacumbi kanini okari ungiruga nako ukame massage we nginya ukona ni yaji kuruta mai ukamekera kaja kana container kamukebe-ini ka ngirathi ndiwekere ga plastic igera kwa advice mundo tumire ka ngirathi kena nguniko tight lead njega taturia twa uki tatu twa uki uguo kana tu ya wa press wega ukidere kiria kiu hau ukiria kabici ndo hamikire mai umikidere wega nginya mai macio moke iguru utige space ya rera no coke hinge no hinge tightly tondu yagia rera ni guferment ni gubutha uguo ikare hau for like a week ni kugagata ni ukorwo na bacteria ni kuona bacteria ya turabataria njega cia guteithia digestion na hindi ungithondeka ga process kawira kubagiria ndukurungurirwo no ungera no warungurwo menye ndwathondeka wega ungera no nywa iria ikagatu wigue no warungurirwo umenye bado ona rio hena handu hathukite ugerika no curu ucio tuguga wa cucu ria twarugagirwo tene wa mukio wagagatagio no akogagatio ugagatithio na njira njega ndungikurunguriria no ugikorwo hena kindu wongerwo nigetha ferment ikono ngerwo yeast nigetha ferment na ihenya ikono ngerwo kindu kingi nikio ri kagata no ngigagata uria kwa organically no nginya igukona bacteria ciagirire uguteithiriria ukona nda yaku ikona integrity njega na ugakoragwo ndurarungurirwo no kaigua na digestion yaku ni uria andu igikaigua ni ahuhita kuhita ni kuga nda yaku ndahota ku digest na njara njega uguo ni kira kate ni kaigua nda yaku ihute gas rimwe gwa he ni ndurana gatawa karia ona thiku cia ndu ni mahoya na
Waraugwa maikio kuri wena gateni mama ni muoneka kana gaciriciri nigetha tondu muru akemba kunywa njohi kana akemba kuria ba kumeria kamwe tondu wanda yake ke gukorwo ihurite gas no ucio niguo thina munene twinaguo tondu thina waku winaguo no ndurawigua tondu nyuire gaciriciri karia uguo onaria turikinya tume kwa H pylori tuthie kwa gastritis tuthie kwa ulcers tuthie kwa cancer cianda na rumenio marakorwo nacio na cirakorwo nginya stage ithiete muno tondu mundu aturaga erigitaga mucii unlike atumia ungirora behavior ya atumia ya guthie thibitari yao ni tofauti muno na athuri muthuri ungigwa ni athie thibitari aingi matini na mweri kana mieri kaigwa ni ahuruka tondu aturite tuwe enyereketie he gatawanyuaga ona ngari nyingi ungihingura haha uguo tutawatu watu tuingi muno tamithemba mingi ati yakani njiguaga ndaguthoneka ngagotingameria gaka njigua ndagĩa gathina gaka ndarungurĩrwo tondu wa kwirigita ino nyende kuria andu waigua kaundu gothe ta mutumia urekaga mutumia ona thaa ici angĩgetha namba kuhura thimu kwĩ ndagĩtarĩ tondu moya namba gũkũ ndagĩtarĩ ndĩregethire hwaĩ ndarire kĩna ndĩregetha akanjĩrĩria gũsik kĩrĩa information kuma kwĩ ndagĩtarĩ naguo nĩguo kwagĩrĩire rĩu kabici ĩrĩa rĩ wa mĩfament nĩ gũkaranga kĩũria kĩega mũno kabici ũkoya ũkanini tu ũkarĩa rũcinĩ ona empty stomach ũtarĩte kĩndũ o gĩothe ĩgathiĩ gũteithĩrĩria nda yaku gũthondeka kũgagatia kana kũgagatia nda nda gukwita guno kugagata uria kwagirire kwa guno kwa acidic uria kwahoteka kubai na hau ukinya after 2-3 hours tugo kuria breakfast yaku kindu thia tuthainya ni ukorwo ri nda yaku yetereire guthia kiria ukuria uguo ni digestion ni ukorwo igithina wacokera o muthenya ndagitari ni ndenda muno tuthi tugicokagia ciuria koguo mwirori witu tutumira ciuria ciaku igire inyanya ni namba itu ya SMS uyo kauga hello Mike naitwa Kariuki kutoka Nyahururu. I have been suffering from gastritis for the last 8 months. Akauga nilifanyiwa OGD na colonoscopy and for the OGD the doctor said my stomach lining is damaged. Nimekunywa dawa lakini wapi na nikienda choo naona ni kama food is not digesting well. Niulizie daktari what could be the problem. Deda tunitania na geki kegwa ogya kauga. Good morning daktari, thank you very much for this show. Goreto odaria kedo kenini ga korwo gehohita na gothevea muno. It is so bad to a point that I'm not even sleeping in the same room with my wife because of the kohohita, very smelly. Akauga, please help me na draigwa daya kwa yomete taihika. Ciuria ciarĩ nĩ njega mũno na especially ciuria ciarĩ andra si maũndũ marĩa merĩ tũkorwo tukiona mostly na especially rĩu nyambe hanini hau ndagĩtarĩ erethera wega mũno ũhoro wa cleansing ĩyo rĩ this is rĩu haha nĩho andũ marorĩra tondũ mũndũ we kũgiĩka atũngane na mũndũ erwo nĩ tũgũgwĩka cleansing na rĩrĩ gũka cleansing nĩ njĩraga mũndũ nĩ ta gũthiĩ kuoya mũtito waku ũkaucina na bele daita so ino utinia colon cleansing ino ona nira advertise na magakuonia makuoni uria mareka ina ukuthutha na makuoni uria maragwekira mai na kirira aruta ile to colon cleansing at a 3-part colon cleansing era ni rero nginya gukumitandari I missed that part of the class yo diamionia no ni uria dathomithirio no uria njuiri ni ati ndwagĩrĩirwo ni ko affect gut microbiome na gut microbiome ni weteithagia one na nikio rona mathina maya tukigia one mathina maya makwaje gukorwo andu maragia na low immunity tondu immunity ya mundu yajagia nda ugaje kuona mĩrimũ ĩno cancer ni iroka na ikaingĩrĩra tondu hari irio icio fermented icio daitare ugari ni hari nyamu twitaga ILA ido 3 lactic acid neo no eteithagia ku produce nyamu iria twitaga IPA neo the most strong area twitaga antioxidant na wega wayo icio ni ciirwaga na cancer cells no umenya wona wathambia no wathambia nginya icio nikio rona twina thina wa andu kurwara mĩrimũ ya meciria tondu hormones iria nyingi especially iria iteithagia na meciria ri dopamine indo ta serotonin ithondekagirwo ndeno rona na especially twari irio good amino acid iria tryptophan ri icio ni guteithĩrĩria wone mundu ni enja gukorwo ni gukena tondu serotonin no ere tuma tukene ago mundu ni ananja ku flash system ino we are running in a big problem na ni tukwenda I don't know no mundu ni kwenda kamba gugiciria
tugioka kwaria horo wa acidity ri mundu uyu ni akoretwo mieri 8 akigieka no cio ngi mathina meri andu aitu maramatukania he utiganu wa acidity na he utiganu wa gas na guthebea so tugioka acidity ideally ni ndagitari erethera horo wa gukorwo mundu uyu ena acid ena kindu kiragia the acidity na acid ya ndagata iria twitaga stomach ni njega muno tondu twanjia mastication ihoro wa kuri irio ri umenye digestion ito ya irio koragwo indo igiri tu ni hari chemical ira tukuruta enzyme na ni hari mechanical mechanical ni guthia urire kindu kina giko urire tondu ringi tutire perfect wana wale kindu kina giko gikinya guku ndari acid iyo to ni hiu muno ri hydrochloric acid ndagitari kugaga ri wira wayo ni kuraga bacteria na nikio for 2 hours irio twaria cikaraga hau nigaikara hiuragio nginya cienjwe ni cioragwo indo icio Ago mundu ena thina wahota gukorwo gistem kuma ringi kindu turaria indo ta firifiri iria twaragia uhoro urona mundu arioneka mutwakagira acidity njohi ino urona ihurite everywhere indo icio wona cianjia guka ni ku affect pH na acid na mundu ni ekwaja gukorwo na acidity kindu kiria kingi kinene muno na kioro na kigia ringi andu atumia na kina thurire ni stress gutire kindu ki affectaga data stress he nyamu twita the gut brain pathway na nikio ungitungana na mundu aguthitore ni ndetwikaga ukaigwa no watwika nda ti hakiri ukarigwo what's going on so they communicate all the time na so agiko mundu persistently under stress ri ni ekugia the stress induced gastritis no ando ingi tugiciragia no infection ni kuri icio twaita autoimmune ni kuri maundu maingi muno ma affectaga ndeno na kiringira mundu uyu yes no one ndigitari ningi ni gusekire H pylori nduri na by the way H pylori ungikonyuite tutawa tu twa acidity ri ni hithaga ni hithaga tondu one of the reasons why urona ugicakwa ringi akaga ni tondu ni aranyua icio PPIs niguo tucietaga so mundu agirirwo ni undu umwe one athionwo ni nutritionist thina wa dane kanua kirio raria number 2 ni agikitwo OGD na ni agiceketwo H pylori mundu ni ekwenda even aroka na kiri na tuma stress turamugia mundu agiko ni aragieka muno ri most likely biopsy endoscopy wekirwo ni hoirwo kanyama tondu koyo ni gatwiraga ni muthemba uri kwa gastritis no mundu yenaguo ni associate na riri mundu uyu ri ni dawa iri kwa aranywa mundu uyu ri ni arathia thina wa digestion to ringi uguo itariga agiko acid no ndiraruta wira wega ni gukora pyloric sphincter ihare nda ya gatathari iria hingukaga irio ikaharuruka maraini ri ringi ni na thina na irio na most waje ukorwo uguo ri wakora acid no ni iraikara haha no menye ubitwo that acid should only be hari gatatha gaku ti mumero na ti handu hangi so kiria kwenda mundu ucio ni one ndigitari ni ekunindire gwikirorwa thakame kana kina thina ono ni nutritionist ni akionetwo ni endoscopy ni ekwenda kuhurwo mbica na mbica iria ngihurwo no eko just a simple screening abdominal ultrasound na pelvic aroka na clean thina ungi ndeno haha arauga ati arerirwo nda yake arauga stomach lining is damaged iyo ni turauga gastritis tondu ungirora lining ya ndari ni koragwo ina mucosal lining njega muno na uguo tondu ni hahiu acid iyo ingikira hau ni kwajia gukuhe mundu ucio ironda na so athia rora damage ri arerirwo either maundu meri toria gatatu ndangeinukire wa mbere arerirwo na gastritis ni ta gukururwo ikoragwo ekururitwo ni acid iyo ni kuhia ahite no agie na ulcer kironda ironda cianda tondu acid iyo ringi acina haria hahingukire ri no gucinera ukecinite I've only seen 2 or 3 cases ya perforation ironda icio ni thia igatuthuka igaturika no mundu wina ironda iturikite cianda akona ruo rumwe runene muno ona ndangeinuka kaingi endaga ku admit na kuonwo ni surgeon so most likely thina wake ni igiri ni kuga acid iyo ni cinite hau akahiana ta he gutunda ni ta gutunda hatundite kana hiye kaja gucina akaja kugana iria twita peptic ulcer kana duodenal ulcer ni ironda icio ajitie kugia hau na
unless kumenyeke niki kirarehe ironda ici kana niki kiratuma guthukia ruthingo ruu rwa ndari, it is a wrong problem todo long term wa ndari maikara na acidity no ri ni undu wa mwiri guikara ki replace aga cells icio cia lining ya ndari ni mutate gogakora ni agia na cancer ya gastric cancer. Chronic acidity gya ni rehaga gastric cancer ona mumero eno ya mumero onayo todo umenye haria he transitional zone haria mumero wajite kuma haria dainiri hau hatire protection, so gicina ugie na kurungurirwo kuingiri nikio rajia kuigwa cancer ici cia mumero. Uyu nake ureka ati horo wake uyu rathebea arauga nginya ni urite bedroom yake tondu mama aramuria we nae ni ugikiria ati muno riu nake ingi address even further guthebea kaingiri ni kuruta riera rina kihera na ti kweruka na ti acidity na kaingi gukoragwo ni tondu digestive system itu kana uria tuthiaga irio ri ni kimuturiro na hangigia that pipe hena handu hena thina ragiria riera riri rithie na kuria tondu we've always said guthuria ni nomo na kuruta riera ni nomo, so goal system one hinge kuri then ekwaje gukona thina one mundu no akiroro infections icio turauga mundu ni ekwenda even yarorwo the rwa GI ni kuga mara na mutura so if ena thina wa gas koma kaigwa kihuhita guthebea as much as urarora iguru tondu tukona digestive system ni igiri nituga gera tuga the hapa kuma haha gatatha gucoka na nituga the roa ni ekwenda even gwikwo colonoscopy aroro kana mutura wake hena gathina kena thina hamwe na mbica no twauga na moso aroro ni nutritionist you are what you eat dogeria safasi uthefe gima kirio raria he kindu raria na mosa ikino korona raria kindu healthy because we hear that all the time no igio raria mikawa Nego muka oyo rare irio ici itiragwika ate itiraharirio ria gukinyanire ringi ni irekirwo kindu o uguo tu niguo gicama kindu murahitania so as much as uthi wiko colonoscopy usekwo kioro kirorwo thakame no coke kihurwo mbica ndukanariganirwo wina thina wa nda kuria ndigitari wa irio tondu thibitari nyingi ni iri ndigitari wa irio urio thomeire athiete thukuru agathomera wira wake ni irio na if you having thina wa nda ndukana ume kuo tonete ndigitari wa irio Tari gecho o turio hau siegi guthebea onake akauga good morning daktari ni thina wakwa ni passing gas ni guthuria and now it has graduated to a point where when I eat just a little bit of food gomerwo muno na gathebea na tunyitithanie na ciuria igire ci haha ni kiuria gia kioro no uyu arauga nie ni nyumagirwo muno ni kioro ndeithiai na kio ngekugatire good morning for the last couple of months goretwo giharwo everything, it does not matter what I eat, everything I eat goretwo giharwo, please help me. Na agacoka koria is it true koria mugate kavu ni utuma ni umagia kioro cia ni arakinya handu akaigwa ru ni amakire ndaigwa ciuria icio oria ri oria horo wa lower GI muno wa kianda kuma dodena kana mara manini kana kianda oria ho kindu kia mbere guhoro wa ikara githuragia muno hendi ndekete kanju kare kega no ndenda ku encourage andu matie kwihiraga ngimera muthuya thuragia maita 14 mutumia 16 no ndari ati niguo kuri no ndagwenda kuga guthuria ni healthy ti thina rekereria ungerokereria na njira njaga uguo ri ndungegia andu muno ikerokereria thia ni concentrate muno ni kugia andu muno no marekageria nginya gathamia mbunju yeah okay uhoro wa kuruta riera ri togo ndagitari agweta kandu kega muno agweta ati ni twa flash out kira giothe kiagereire na kira tukwenda go flash out tweheria kumani na hau riu muri itu ni compromised ogo digestion itu ndiokoro njega andu ingi matire mamenya indigestion kana dyspepsia ni thina megwaga ni ndagitari no kene itariaga meciragia ni nomo ati ningire cabacire ndakwetindaga ibite ingire ndego na njahire kwa jesho dindaga ikindu kia green kingia makiria no nago no kumenya atiriri ni thina naguo indigestion ni thina ucio ngi ni thina amaro absorption ukorwo ati mwiri waku ndonda ku absorb kiria waria na njira njega ucio ngi naguo ni horo wa kuruta kioro constipation
nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ndaragĩa kĩoro hĩndĩ kwagĩrĩire kwĩna andũ o mũndũ agũnũ kũrũthia kĩoro at least rita rimwe kana merĩ mũthenya ũngĩona nĩ wanjĩria gũthiĩ thikũ 2-3 ũtarĩ wathiĩ kĩoro kĩnene nĩ kuga haha hena gathĩna kambĩrĩria kana mũndũ hena handũ hena gathĩna nĩho ndagĩtarĩ agweta ũhoro wa colonoscopy na ũhoro wa gũbuata ũhoro wa nutrition korora atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa tũrarĩa gĩtarĩ na fiber nĩ mwĩrĩ witũ wĩna intolerance ta ya gluten kana lactose kana fructose nĩ intolerance ĩgĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩkĩo twatũma tũrute gas ĩno nyingĩ na constipation ici kana nĩ obstruction kana kwĩna kĩndũ ta fecal impaction kana kĩoro kũregera gũkwama thĩinĩ wa mũtura kwĩ maũndũ kana nĩ polyps cigĩte to no ũkorwo rĩngĩ kĩoro yaku nĩ kĩroma na rĩngĩ kwĩna tũnyamũ tũngĩta ta gwatia polyps tũngĩciĩtage nĩ wĩimbo kana njagatha cikagĩa kũu thĩinĩ wa mũtura ũguo nĩ ciugaga kĩndagwo obstruction nĩ ũrĩiguaga kĩoro gĩaku nĩ kĩũmũ no ona gĩtirauma angĩ makwĩra ndagĩtarĩ nĩ athiaga koro gaceke kahinyĩrĩirio mũno kana nĩ ndathikĩrwo ndigua ta ndarĩkia thiaga koro kanini na nĩ ndĩaga mũno macio mothe nĩ mathĩna marauga atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ kĩthĩna thĩinĩ wa mũtura-inĩ waku no ikorwo rĩngĩ kũu nĩ kwagĩrĩire na tũnyamũ tũtagwo diverticulosis kana ũkĩgĩa inflammation kana tũmĩhuko tũkĩgĩa kũndũ kĩoro kĩrathiĩ gĩgakwama kana kĩoro gĩaku gĩkoma makĩria gĩkarega kuma na njĩra njega kana andũ arĩa marutaga lining ũkaigua mũndũ akwa ndagĩtarĩ kĩoro gĩakwa gĩkoragwo na kĩmira anga ndarwarire ndutaga kĩoro kĩna kĩmira kĩoro gĩkoragwo na kĩmira thĩna ti kĩmira thĩna nĩ kuma lining ĩyo nĩyo ndagĩtarĩ auga the mucosa membrane membrane ĩyo ĩteithagĩrĩria kĩoro gwĩka atĩa kuma smoothly na gũtigĩrĩra naguo mwĩrĩ waku nĩ ũreka atĩa kana ũkũgirĩrĩria kumana na infections cia bacteria citagĩrĩire ũguo hĩndĩ ĩyo no gĩkũka kana ikauma na kĩmira nĩ kuga rĩngĩ kwĩna thĩna rĩngĩ nĩ inflamed kana nĩ kĩgiĩkĩte kana nĩ kĩroma mũno nginya ĩkabindwo ĩkauma na kĩmira kĩu. In fact kĩũria kĩu gĩa kĩmira nĩ ona he mũtumia ũroria haha kauga good morning Jenga teoria ndagĩtarĩ ũhoro wa mwana wakwa araruta kĩoro kĩna mucus mũno is this normal? Hau no athiaga akamenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ mucus ĩroma kana nĩ pass mwĩkoo nĩ mucus lining ĩyo the mucosa membrane ĩgũkũka kana ĩkorwo nĩ mahira kana ĩkorwo nĩ pass cirauma rĩngĩ kwĩna kũndũ kwĩna tũronda kwĩna thĩna gĩtagwo ulcerative colitis no ũkorwo kũu the irritable bowel syndrome no ũkorwo kana gũkorwo nĩ kũgiĩkĩte kwagĩa infections cigũtũma hau merĩngĩ na pass ũguo to nginya ĩkorwo nĩ kĩmira na hau nĩho ingĩera mũciari nĩ wega hingo ciothe kana gaku gathi kĩoro reke gathiagĩre poti okorwo ti poti kũrĩ kaigĩre karatathi hau yokorwo nĩ kũrĩa gwitũ gũtarĩ na poti kũrĩa gwitũ wa njohi no ũkorwo rĩngĩ no akĩage poti kaigĩre karatathi thĩ reke mwana athi kĩoro tũkageria kũrora onawe wĩkora Nairobi kana wĩkũrĩa gĩcagi kĩoro kĩa irima nĩ wega rĩmwe na rĩngĩ onokorwo ti hingo ciothe tia gũthiaga o harĩa ndũ irima-inĩ mũthenya ũmwe nĩ wega onokorwo nĩ kĩratathi kana kĩgathĩti ũgathiĩra kĩoro ũkanjĩrĩria we nĩwe ndagĩtarĩ waku mwenyewe ũkaũra atĩrĩrĩ handũ haha kĩoro gĩakwa kĩhuana atĩa nĩ kĩũmũ nĩ kĩirũ nĩ ndĩraharwo kena thakame kena Joketa guthi kioro. Good morning. I'm watching you guys from Dandora. Of late I have noticed that kioro gyakwa kena thakame. Please help. Koro mũndũ ũcio athiaga kĩoro kĩa ndu kĩrĩa kĩa irima ndagĩkamenya ũguo no rĩu onokorwo ndarĩ na ndariri nĩ anjĩrĩria kuona tondũ nĩamba kuona na maitho wona kĩoro gĩaku kĩa thakame nĩ kĩagĩa kaũndũ gatarĩ ga kawaida ũndũ wa mbere ti gũthiĩ harĩa chemist-inĩ kana harĩa pharmacy-inĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wambere o harĩa level yaku no kwa ikuria gĩcagi kũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ka health facility o gothe kuma ka dispensary na hau hena mũtaaramu wa afya athi agũtũma labu nĩ akwenderia kũkorora atĩrĩrĩ kĩhaha kĩro-inĩ kĩa mũndũ ũyũ tuona kĩna kĩ nĩ thĩna ũrĩkũ kuma harĩ ngũmũhe ndawa ĩno kana ngũmũtũma kwĩ ndagĩtarĩ ũcio ũngĩ wa kĩro kĩu kĩngĩ no we wambĩrĩria ndũhota kũmenya ũkwambĩrĩria stage ĩrĩkũ ya ndagĩtarĩ ũthiĩ ĩrĩkũ no tondũ kũndũ ũngĩrora system cia health system cia Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũkũrora tũtirĩ ũru mũno no ithuĩ nĩthuĩ tũtabuataga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire wendaga warĩo nĩ ndawa ũgateng'era Kenyatta wenda warĩo nĩ ndawa ũgathiĩ thibitarĩ icio ingĩ nene no wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo wĩ kũrĩa gwitũ wa Njohi thiĩ wa Njohi Health Center hau hena ndagĩtarĩ onokorwo nĩ CEO onokorwo nĩ gũtiagĩte anjĩrĩria hau kuma hau nĩ agũgũtara kũrĩa atĩrĩ we tuona atĩrĩ ũgũbatara wambe ũthiĩ kũrĩa kĩna na kĩna woka next week tuone ũko gĩthiĩ na mbere one atiracenjia akwĩre rĩu nĩ tũgwĩkona agathiĩ akwa advice tũngĩanjĩrĩria kuma harĩa kĩanda twambĩte igũrũ no ũrĩgĩa solution no ũngĩrũga stages imbwe ũthiĩ na kũrĩa rũgongo
tugwikira traffic kuria gutagiriire na ingi gathina gukaumo haria ungithire woneke ringi ni amiba kana ni H pylori heo kiti icio no coke utaro makiria kana uthi woneke ringi ni mirire yaku itari miega kana ni intolerance yugite uguo hena tumaundu tungihota gwika tu o turia simple tuonaga tari twa mana no tumaundu twa bata muno ta kwambiria haria kianda ucio ungi waria horo wa thakame ngiuma ku kioro-ini kindu kia mbere no akorwo ringi na tu njira-ini yake ya kioro heria mtago anal fissures no akorwo ringi ni gukeuka keukite kana na gatia njira-ini yake ya kioro athie kioro akona ringi akihura na tissue akona hena gathakame hena ungi gukwira ndagitari ni ngithi kioro ndarikia tu okurikia uguo thakame gafuata no akorwo ringi na to bleeding piles kana to hemorrhoids na uthini turaura thakame ungi no akwira ndagitari kioro giki akona ti kioro kidrona ni kioro kioro ni kwa indicate atiriri thini wa system yaku hena handu hara bleed no riu thakame yuma kioro-ini kana yakubreedete ni thia ni irio na irio uguo yatukana kioro yoka gikiiru uguo ni kuga ungiona kioro gi fresh no twanjirie ni horo wa rectum na ringi mutura no tungiona gikiiru no twicirie thina ucio wamba umita hau gwa hanini no ko ringi wi mara-ini manini kana ringi wi gitathira-ini uguo ungiona kioro kina thakame ni kuga thina ucio ndukiumite kuraihu uri oha hakuhi na ki uri hakuhi na nja ya kioro no ungiona gikiiru kana ringi kina ni kihuana takiuma na thakame no ti thakame fresh takubona kurogo kumenya ikumete digestion igithiaga na mbere ucio ungi naguo ni mundu uria nyingi akoigua ndagitari ni njiguaga kioro kana njira yako ya kioro ikiraraka itoyo uri uraringe kiuma irima uyu nake arauga atiriri hai kimuri njitagwo hana my mom athiaga kioro agatigwo akihia ona ehura ha ni njiraga andu horo gutumagira mai wathie kioro turia tuonaga andu aya brothers itu ithiramu mekaga gwithamba ri ni guteithagiriria gukiria na gutheria giko kiria nyothe kihau ingine magukura ndagitari ona to ndathi kioro ona ingiri maguru kahinda karaihu ri ndathi ginari ni njigua njira yako ya kioro gikate ikiraraka kana njigua nginya mwithwa ni kuga atiriri hena handu hena tunya mtu ndeta anal fissures kana to tears tu hau gukero wathie ukaigua ni hararaka kana ukaigua hena ruo kwina angi magiakitago rectal prolapse kana mujuri kuma andu akirenya kama magitaga muneri na kuria gwitu mwimuto kabete tuga mukwa wada no uma mukwa wada ni urauma kuringana kuria na akirenya kama ugaga ni muneri ni urauma njigua atene wa makagiona gicinga ndiwe ni kuga ati kama wasoka njigua watukaga no ku ni kuga ati rectum yaku ni tondu wa nginya constipation iyo ni rakinya handu ikarega kurekereria kioro ikauma nakio tondu kioro ni kiumire makiria uguo akora mundu ucio ni amba nginya gwikara hau uguo eterere kana acokie nginya na kwi macokagia na guoko na kwi metagirira muku ucio coke muku ucio gigacoka ri ruo ukoragwo hau uguo ukorwo ruri ingi muno mundu ucio athi na mbere no horo ucio ni ndamenyerire thiaga ngacokia na guoko na ndeka 15 rigakorwo ndacoka wega no guo ni kumenya ucio ni thina ukomereirie ugacoka kumira kile kiega ni guthi kuona ndagitari utie kwirigitaga wi haria muci ni guthi utaro ndagitari atiriri tugwikate ni rigitani uriku kuona kuma ina hauri constipation ino iroka kana kioro kiromaneke ni ukirwo ringi thina waku na thina wa indigestion kana obstruction kana kioro yaku gitira kando kihingiirwo gitira hota kuma hindi akwagirire wakora membrane yaku ni yagucia mai maingi wakora ni kioma makiria ugiakora ndagitari nyuma kioro kia mbere iko gikirwo na iko gikiomo no kia mbere kioma giafuatwo ni kingi kihuthu tukwanya he handu henake he handu harakundera kana ni kurania he handu kioro yaku kirahingiririo no ndungi ni wega andu mamenye guthie kioro ni wagu ndukanagire miss call ndukanetikire ko postpone call of nature aiko guthie ara itu macimba to igwa wakinya njogo rundu geke njetere nginya ira conduct ambe ucuke hau etha handu ngithie etha kioro handu ngingira tondu uguthie guikara ugi postpone na guthie kioro guthie postpone guthie kioro ni gutuma handu hari kinya ono ri tu guthie kioro kakora na ndurathi hindi akwa uthia kioro kakora ndaka 10 ndaka 15 uri karia bese ni haria tondu nerves na muscles ciaku ni cikinyite handu cikaremwo ni gukorwo cikibehave kwagirire ndagwo ni gwetera kuhikuone kioro ndagwo ni guthondeka routine oko ni rucini utahikitwo ni kioro thikaria bese ni utandaka 10 ugithomaga ucokia tu message ni ringi kana ukirora uria mohoro mathi kana ukirora kama guthoma magatheti wathi na gathimu kioro-ini ukarelax hau uguo ugeterera ungimenyera uguo no nginya urikoraga othe mwe yakinya wathi bata ni uragia kioro hindi wahikwo ni kioro rikuwa ni ucereirwo ni guthie kahinda una gwo ni guthondeka routine rucini na ringi hwaini ugika uguo ndurikoragwo ugithi kioro muthenya ni uronaga ni ndirathi ndathi kioro gitu wira-ini ndi ndathi bata wira-ini gwitu ndithiaga muci tondu wamenyeria meciria maku orugo ndagitari auga meciria maku ni he traffic ira nene muno kuma thini wa brain na nda
hau he traffic muno haturaga haragia hatumanaga signal uguo ni wega muno guthondeka karutini haya ni ndenda tuikirie tugicokereria ni tukurania kwanja hau ha kwi mundu guthie kioro na thimu agaikara ro wa guthie kioro na ndrona ukiandikwo muno ro wa guikara kioro too long ni kurathi gukarehe thina tukurania haya mundu rauga hai jenga if I eat legumes any food with legumes kana boso kana ki ni no ginagia no ngurirwo na thukirwo ni nda. If I eat any food with dania or tangawizi, I develop a lot of gas and stomach acid and diarrhea. What could be the problem? Please help me. Ni mathina maingi muno. SMS ni kindu magana manna me kindu tuguthi tugicithomaga o uria tukwota tuikiria coke kaida atari kunene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ gũkũ consultation ĩiyagĩrwo nginya studio thĩiniĩ. Mwageithio mũno nĩ Ngaruia Junior Mũmbatha aratwĩrwo kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mũgeithia mũno Ngaruia Junior ngwĩciria ena kĩndũ kĩretwo nĩ Ngaruia Junior Foundation, I think so. Ni Junior gwĩtwĩta gĩtwĩre ũrĩa arakĩenda. Asante sana Benson, asante nĩtakuona ndona angĩ maratwĩra nginya kuma kũrĩa Kamulu mũndũ gwĩtwo Kari Janet, asante na angĩ aingĩ. Ndagĩtarĩ ũyũ akauga good morning, njĩtagwo Eunice Goria tiriri niĩ nĩ njikaraga rĩmwe ngaigua kĩoro no ndathiĩ gĩkora no njikare ona thikũ igĩrĩ itathiĩte kĩoro kĩnene na ngakorwo na thĩna mũno wa nda no harĩa ndathiĩra kĩoro ngakora nĩ kĩũmũ mũno na thutha gĩgacoka gĩgakorwo gĩgĩtweku. Ucio nĩ thĩna ũrĩkũ? Tena njokete kũhĩkwo nĩ kĩoro ngaturwo rĩu haha nĩho nginya ũhoro ũrĩ njokete kũhĩkwo nĩ kĩoro ngaturwo nĩ mũgongo na nda ya mũhuro. Please help me. Nĩ ekwenda gũteithio na etwo Eunice na etwo arauga aretwo Eunice nĩ ekwenda gũteithio tondũ Eunice ena tũmathĩna tũrĩa tũrathiĩ na mbere na the first thing ĩrĩa naguo mũno nĩ kũũmĩrwo nĩ kĩoro nĩguo tugaga nĩ constipation. Na constipation rĩ kana thĩna wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro andũ meciragia no kũmĩa kĩoro kĩũmũ. Ideally not. Ũngĩkorwo nĩ ũrathi kĩoro maita maingĩ mũthenya angĩkorwo nĩ ũrathi kĩoro kĩũmũ kĩrahotanĩti na nĩ kũharwo nĩ ũrathi kĩoro kaigua nĩ ũkwenda gũthiĩ na ndũrahota gũthiĩ gĩtiroka kana nĩ ũraigua nda ĩhũhitĩte maũndũ maya mothe mangĩkorwo tũmacamaga up kana nĩ ũraikara thikũ 2-3 ũtathiĩte kĩoro tũcamaga up karĩ constipation ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ. Constipation nĩ ĩrehagwo twambe tuge thĩna wa constipation nĩkĩ ĩkoragwo arĩ ũgwati. To constipation nĩ ũngĩikara nayo kana kũũmĩrwo kũu nĩ kĩoro long term rĩ no ũgĩe nyamũ twĩtaga diverticulosis. Nĩ harĩa mũtura umagĩra tũmarima ũgakorwo tũrĩkĩte tarĩ tũkũmbĩ na nja wa mũtura ũcio na hangĩhĩtia haingĩre kĩoro hau nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo diverticulitis. Na diverticulitis ĩno ĩngĩaga gũthondekwo mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na thĩna wa especially wa kũgĩa infection nĩ anindaga gũthiĩ thibitarĩ agĩthiĩ rate nĩ athĩnjagwo mũtura ũcio ũkarengwo na even some sin cases harĩ mũndũ ũmĩirwo nĩ kĩoro akagĩa na mũtura toxic megacolon ikorwo ciĩ thĩna mũtura ũcio ũrĩa ũrarama nĩ ũruzaga tone ya kũhota kũgucia kĩoro. That's number one. Number two, ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ na no ĩrehwo rĩngĩ nĩ thĩna wa kĩoro rĩ na nĩ twagĩrĩirwo kũrora broadly rĩ andũ aitũ meciragia no infection ona ũngĩkaria na andũ gastritis mauga niĩ njeketwo H pylori ngaga niĩ ndĩrathi njeketwo ndirĩ kĩndũ. Thĩna wa kĩoro to infection. Thĩna wa kĩoro nĩ ũkoragwo no ũke nĩ ũndũ wa cancer. Always njĩraga arwaru akwa ũngĩgĩa thĩna ti wega gwĩciragia shallow thiĩ deeper to the pool ũrore rĩu ũcoke ũkĩte atĩa tondũ angĩkorwo nĩ kaũndũ shallow gatigũkũraga angĩkorwo rĩmwe kũhuhia nĩ ũndũ wa homa yahona nĩ ũguo ũrora maũndũ marĩa mangĩ maritũ. So mũndũ no akorwo rĩngĩ ũngĩkorwo na thĩna wa tumor kana ũimbo ta ũcio ndagĩtarĩ kuga polyps kana colon tumor kĩoro nĩ kĩũmaga
na kioro ni ndane ibaga na ni umia kioro kiumu gikarumirirwo ni kioro kihuthu kana ringi ukaja kana ringi ukaja gukorwo ringi ukigia na thakame kioro-ini na maundu ta macio ugikorwo wina infection no ukorwo especially ayumagia kioro ni amoeba kaingĩ ni itendaga kumia kioro tondu ngirora nyamu ta typhoid na nyamu ta cholera na kiri icio kaingĩ ni kuharwo then kindu kiria kingi koragwo ni nyamu tumicaga muno nyamu twita autoimmune disease mĩrimũ ta Crohn ulcerative colitis kwa jata especially mundu ucio raharwo muno na agaikara kiharagwo thakame no kinya ciria horo ucio wa ulcerative colitis no nginya tukorwo tugiciria level of activity ya andu aitu exercise ni itumaga umie na angĩkorwo ũtindaga ũikarĩte thĩ na thĩna wa nda tiga ũtinda ũkĩgia you need tondu hindi ĩrĩa ũrao exercise rĩ na nĩkĩo ona andũ kaigua mũthaki kana mũndũ active ona cũcũ magĩaga thĩna wa nda makũra tondũ nĩ atuĩka inactive no ũngĩthiĩ kũrĩ amami ona rĩngĩ no arigwo agĩire thĩna wa nda rĩ tondũ mũtumia ũyũ okĩra aranjia gũthiĩ ngurumo agacoka ndakagĩa thĩna wa nda no ithuĩ wakinya makinya matatũ gaikarĩra ngari kaigwo ofici ukambata na elevator ukareherwo mandathi na kinaki deo no irikugia the other thing also ni mirire tondu na wandu itu ni maremetwo ni kuria if uraria irio citari na fiber agowira waku no ngano no micere no ngima na nduraria indo cina easy processed food nduraria indo cina fiber na nduranywa mai na furi thino ni uguka ni kiria kiramakiona tithwe I'm so much worried horo mathina ma manda na ciana citu iria turaciara riu tondu we are staring at thina gukorwo na ciana ici tondu ciana ici ciokira irie processed food ciokire cikare the ciambe cione cartoon nyina na ithe moka nengerwo thimu ambe one whatever it is ko thimu-ini ici mwana ucio athie toro mwana uyu arire ngano arire processed food mwana uyu ciana ici ni igukorwo na mathina manene muno so what we need to do reke mwana agathake mwana reke ngwire ona tiga uguo even more father ni arutwo njari etiri you know because ithuĩ twagaga kũgĩa thĩna wa nda tondũ ũkĩrire warĩa itunda wathiĩ na kũu warĩa yagwa thĩ woya warĩa wathiĩ na kũu gwacogwo waheo kĩndũ ona ndũĩ ogete moko you know when you do that na wa expose gut microbiome kana bacteria icio ciendarĩ you give them variety na wacie variety ciana icio nĩ mwana ũcio ndarwaraga ona kaingĩ ũngĩrora ciana ici thaki ũguo rĩ ni hinya woigwe ati ni irarwara mĩrimũ ya asthma ni ireko tumathina tu twa wana matire so mwana ni arekererio mwana ni athie na kuage you know let the child interact na nature yake so kiria kwenda ri ni athie acekwo mainstry ni njugaga even ni na gathina ultrasound ndiri thina na ni very cheap ni very affordable abdominal and pelvic ultrasound ni athie acekwo kioro kiu ni kwenda colonoscopy arorwo na nutritionist ya turatinda tukiuga ndagĩtarĩ wa irio no nginya akorwo on board na akorwo makionana na ni ekunidi a increase level of activities yake irio na especially iragia andũ itu nĩ igĩrĩ atumia especially gĩkũyũ-inĩ nĩ mendete ngano na nĩ mekũgĩa na thĩna wa digestion nĩ ũndũ wa ngano na iria okay gluten and lactose intolerance nĩ ciũkĩte mũno tondũ ciaumire kũ tutakĩrĩ na nyamũ icio wathia ukanyua nginya iria ugakamira kanua kithe gwikite lactose ri twini twakamaga uroretie kanua twara iria wahona riu karigwo atiriri ati lactose na sijui gluten ni undu wa guthie to refined and processed food indo is refined so iria ri idea riri tumbitwo mundu akinya miaka 5 ri nda yake nyihie nyamu itagwo lactase lactase ni enzyme zikoragwo mara-ini na wira wayo ni guthia iria riu sukari uria ukoragwo iria-ini so nature wise mundu ombirwo miaka 5 no arekererio no urie kira kitu ndugutinda ukiongata mwana to mwana uronga korona lactase yo iguru muno ni undu athia iria riu so wona riu oria ugikona mundu ina lactose intolerance kana ina thina wa dairy products so to speak iria cheese na indo ta icio ri ni kuga mara make matirahota guthia enough lactase athia iria riu na the solution ni ambia rithengere kana thie ni ambia rithengere mwiri wa mbe wiki atia then yarithie slowly gluten ni andu makoro na thina wa ngano
na gluten nĩ different hanini na celiac tondũ celiac disease ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũndũ wa gluten ĩno yũkaga ngano-inĩ rĩ ireha kaingĩ ĩno nĩ autoimmune nĩ mwĩrĩ wĩhũraga na kaingĩ wanjia gũtuĩka autoimmune rĩ the solution ĩkoragwo thiĩ wa abotigane nayo okay na gogo nĩ ngano wanjie kũmĩthengera na ũrĩa irio iria ciĩragwo nĩ gluten free okay kana ũtigane na maũndũ mau coka kũrĩ ũrĩa twarerirwo kaingĩ irio ici irio ũrona mathĩna mau nĩ processed food ti kĩndũ kĩothe nĩ tuge kĩndũ gĩgwĩtwo indathi nĩ processed food mugate ni processed food, savasi ni processed food, mucere ni processed food. You need kwajia kwa avoid indo ici uragira na ka packet ukerehera to ni shushi irajia kurehe mathina maya. Hey, Itali, is it normal to stay 3 days without kwenda choo kubwa? Usione mundu gwetwa Joy Kero usioge nake akauga my son akona weeks bila kwenda choo. Ako pressed but akienda hakuna kitu isaidie na aigwa guthi kioro no athi atire kindu kirau na heugi haha na kiroga atiriri akauga good morning, thank you very much for the show. My mother nake no nyina my mother anaweza ka even 6 days bila kwenda choo na bado anakula. She's okay, she's not complaining, but we are worried. Yeah, maundu macio ndeciria na topic ino kuba twambĩrĩirie kioro na ndĩreciria ũcio thĩna mũnene ũrikũringũkĩra no andũ makĩaria ũhoro wa kioro maragia mehithĩte mũno kũmĩa yani hiyo ciugo nginya tagara kũgweta mbere ya andũ tienda ona gũtemanio mbere ya andũ no wĩra wa mani atĩ nĩ maũndũ marĩa ma o mũthenya andũ arĩa mathiaga kioro ya kwagĩrĩire ona magũrũ gũkorwo magĩcokia ngatho o mũndũ makioro athi kioro wega agacokia ngatho tondũ andũ kwĩna andũ matũra makayaga marĩraga maithori ati ni ndagĩtarĩ nĩ hĩgĩtwo nĩ kioro no gĩtirathiĩ ni ndagĩtarĩ nĩ njigua ruo rũingĩ mũno na kĩũria gĩkũrĩtio hau horo wa kũigua ruo mũno handa ya kĩanda kũigua hĩndĩ hĩgĩtwo nĩ kioro ũraigua ruo wathi kioro ũkanjia kũgwatumĩrwo nĩ kũigua wega thĩna ũcio na mũno kĩndũ gĩtagwo ulcerative colitis nĩ tũmaga mũno atĩ hĩndĩ kioro gĩkũhĩkĩte ũkaigua pain ĩyo na ĩgathiĩ nginya mũgongo harĩa kĩanda kũigua mũhiũ naigua niĩ hĩkagwo kioro ngaigua na mũgongo na ũkaigua ruo rũingĩ mũno ndathi kioro thina yako kaigua ta wahona uguo ni wega wekate test twetwo colonoscopy ni njega muno guthi korwo atiriri kana kundu kuu ni gucunukite ati kioro gya kinyario kana ndio hikitwo ni hagatura makiria undu ucio ngi ni horo andu acio twari horo wa kioro gukorwo ni kiroma na ngi to kuma ni kwaga kioro otoguo ndagĩtarĩ agweta constipation ti kumirwo ni kioro pekee ni nginya kwaga kioro gukorwo atirathie thiku ithatu tare onokorwo gathi gikihũthũ okeri iyo ni constipation uguo andu abago kumenya atiriri kana mwiri waku he handu hakinyite hagakundera kana hena wĩimbo ucio hena mĩhuko yetwo diverticulosis hena fecal impaction kana kioro kiu gikwamite gikaria kuma gikahingĩrĩria gĩkĩngĩ uguo macio nĩ maũndũ mũndũ aguo na acio nĩ andũ mabatara gũteithio ti mũndũ arabatara gũthiĩ na hau werwo ngatherũkie kĩndũ angamerie amerie abatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ambe kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ ambe agĩflash then from there arore atiriri niki kiuma thĩna kumani na hau no ti guthi kunyua dawa iria tukorete horo wa kuharwo ati colon cleansing ni kuringana ndi ga advice ona korwo ndi tondu hau ndi athire cukuru iyo ndi ku muthenya ucio magithomithie ndatirie kunyenda kwa na kihoma ucio nginake ni ari horo wa gukorwo ati ni kioro ono arahiko maito wa warathi akahiko ne kioro no athi hatire kindu muno aciari acio akuru ono ko thiko cimathia mamokete kuri andu othe mundu akinye uria miaka irathie thiete noguo muscles icio ciratuika cikaregera cikaremwo ni gukorwo cigithi kioro ugakora atumia ingi magwa ndagĩtarĩ cucu itu athia kioro kihwana bibi ukawitu athiaga bibi tondu uria mundu athia kurite noguo nacio lining na muscles cia mutura cithia cituikite weak uguo mundu ndahota gutindika kioro na njira njega na dressiria otoguo ndagĩtarĩ agweta horo wa irio turaria kuhoro wa processed foods ni turaria indo iria ungira mundu ici waria ona ni ona kuri makwiraga ndagĩtarĩ ni ngiria ngano ndithie kioro ni mwana na makoma kibeno maria matitiga kuria no tutirauga atiriri ati matigae na carbohydrates few tutirauga matigae na cio no korwo gutie mundu ngirora muri gutie murimu wikaine uri hagwo ni kwaga carbohydrates ati uga nduri ya carbohydrates na no arwarire gutire no tukiuga atiri aiko hatie wira urutaga ri
maikijega uma muciĩ goka ikara hathi gatinda guthoma mohoro na kwaria na andu kaingira ngari ugacoka muciĩ uguo starch no ndwabatara kwa wingi uguo turamitumira tondu kwina nyamũ ĩtagwo complex carbohydrates na nĩ njega mũno tondu nĩ cirĩ fiber na nĩ onako no cikĩrĩ carbohydrates indo ta ndũma indo ta mĩanga indo ta marigũ indo ta marenge indo ta ngwacĩ indo ta ikwa icio ciothe nĩ carbohydrates no nĩ complex nĩ njegega tondu nĩ gũteithĩrĩria digestion na nĩ gũkũhe hinya no unlike gũtũmĩra ngano cio cukari mũtheri gũtũmĩra wheat gũtũmĩra tũgũtwerwo ngima nĩtũiguaga tene atĩ ũrĩa gakimo gacunga ugeciria atĩ ũracunga nĩ ũrĩa atĩ ima na hinya atĩ ima na hinya ũkĩte wega mũno ũguo tiguo kũrĩ then ũhoro wa ciana mwana rũcinĩ aheagwo cai kana iria na indathi those are two sugars tondu lactose nĩ cukari ũngĩtherũkia protein ikinye 40 to 50 degrees protein nĩ ehera atigarwo na lactose atigarwo na starch rĩu nĩ cukari aranyua cukari liquid na cukari solid wanyua cukari igĩrĩ na ũmenye wanyua ũngĩrĩa kĩndũ kĩhuana ũguo gĩakinya thĩinĩ wa metabolism yayo ĩtĩka kĩrĩa nĩ hinya kana gĩthagwo gĩtuĩka absorbed na ihenya mũno ũguo kuma na hau ũkwanjia kũhũta rĩngĩ wale indathi rĩngĩ ũkahũta rĩngĩ ũkaigua kwenda kũrĩa rĩu rĩngĩ tondũ ũguo cukari coka ingĩathira thakame ĩgagĩtũma insulin ĩkoya ĩgetia rĩngĩ ũguo ũkaigua ũngĩnyua cai na indathi nĩ ũhũtaga na ihenya mũno ũkĩra ũngĩoya ndũma na maita maya nĩ ikara kahinda kanene mũno indo iria tũigua cikiuno cianyita nda nĩ kuga nacio nĩ cirateka kahinda kanene nene cikanyita nda nacio nicio andũ arĩa mendaga kũ-lose weight magwo nĩ gũkorwo magĩtũmĩra kaingĩ mũno tondũ citirathĩo na ihenya ũguo mwĩrĩ waku ndũgũcitia na ihenya na ndũkũhũta na ihenya koguo kũigua ũrĩa mũhũnu for a long time no watũmĩra junks na icio ciana citũ ciheagwo na nĩkĩo ũrakora mwana araikara mũciĩ akinya class 5 na class 6 ũkĩmũtwara boarding anjĩria kwaria ũhoro wa special diet mwĩrĩ wake ndũngĩhota maũndũ macio wathi kũrĩa ũkaheo gĩtheri na mboco akaheo wakora diet ĩrĩa ĩcukuru nĩ ĩraremana na mũndũ ũyũ tondũ ndamenyerete maũndũ macio amenyerete kĩndũ ararĩa mbete kandathi ona ingĩ mũkoraga mũndũ aheagwo mĩgate na bagi akuwa cukuru tondũ icio cukuru cia mũregire atindaga imbĩte okay akoragwo na mathĩna tũingĩ mũno kuma introduce indo icio ingĩ then nĩ gũkora thaa ici ciana cia mũciĩ nĩ aciari manji kũmonitor na kũrora mwana ũyũ ecukuru atũraga na special diet na ũrĩa special diet nĩ ũhoro wa kwa address nĩ ndagĩtarĩ ti ũhoro wa gũthiĩ wa gũkuwa ihe atĩ ndarĩ yake na gakũrĩa kĩu nĩkĩ mwana ũyũ atĩ ndarĩ ya gatheri mwana ũyũ rũcinĩ ndarĩaga gakĩ nĩarĩagwo nĩ nda ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega mwana alafu mena period njega mũno ya mũciari gũikara na mwana harĩa angĩhota kũmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha rĩrĩ wiki ici tigaĩte 3 kana 4 ndagĩtarĩ abuate mwana ũcio nĩgetha agacoka cukuru ũgĩtwarĩra mwarimũ mwana mũtwarĩre mwana ũtarathiĩ kũgia mwarimũ ti mwana ũrauga ehĩanga nĩ arĩire kĩna nĩ aharirwo nĩ arĩire kĩna nĩ aturwo nĩ nda nĩ ararũngũrĩrwo aguo nĩ kũrigitwo tondũ macio mathĩna maingĩ macio twari ũhoro wa mathĩna marigitagwo na ũngĩrora andũ arĩa mararĩa mathĩna macio ta mĩaka ĩno tũrĩ twĩtene cukuru twĩ primary marĩa special diet na mũndũ ũcio ndadress reke gatũma arĩa special diet rĩu nĩ akinyia mĩaka 40 na 50 nĩguo arokaĩra ironda cia nda nĩguo arokaĩra tũmathĩna tũthiĩ tũkũrĩrĩire mũno no nĩ gathĩna kambĩrĩria ona H pylori tondũ no ndĩrekondagwo hĩndĩ ĩyo no yarĩ ũkuo no tondũ gũtirĩ na maũndũ macio mũndũ athiaga gathimwo amiba gathimwo mĩnyoo na maũndũ macio mangĩ ũguo akorwo tũtiarigitwo hĩndĩ ĩyo na njĩra yagĩrĩire raidi gitũ ndĩacokirio tondũ ũcio gwaiti ũhoro wa gũcunuka kana augire atĩ rwaro rwake rwa nda nĩ rũgiĩkĩte ĩyo nĩyo ĩtagwo gastritis andũ aingĩ mahĩngĩcanagia mũno gastritis na gas ũngĩra mũrwaru waku ena gastritis athiaga kũripoti mũciĩ atĩ rĩu ena gas no tiguo kũrĩ gastritis nĩ kuma gwĩ kiugo gastro nda ĩtagwo ũguo no rĩu yatuĩka inflamed ĩkongereritis ĩgetwo gastritis ũguo ĩkerwo atĩ nĩ ĩconokĩte yaconoka lining ĩno yeherete hena maira marĩa ĩrutaga mao mũthenya ũguo hĩndĩ ĩgiĩkĩte kana hĩndĩ ĩtarĩ hoi matirarutĩka ũndũ wa mbere yaguo nĩ gwĩka nĩ gũkũgirĩrĩria kana nĩ kũruta enzymes icio na kũruta acid icio ngagatu mũno nĩgetha citeithĩrĩrie digestion ũndũ wa kerĩ nĩ kũ-absorb vitamin B12 nĩgetha igathiĩ gathondeke red blood cells ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũgirĩrĩria o acid ĩno na microorganism icio ciroka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku citigakũnyitaga hingo ciothe ũguo hĩndĩ ĩrĩa lining ĩtarĩ hoi kana hĩndĩ ĩrĩa ĩgiĩkĩte nĩ kuga maira macio matirarutĩka ũguo enzymes cia digestion kana hydrochloric acid arutwo na njĩra njega ũkagĩa indigestion ũguo harĩa kĩndũ fulani ũkagĩa na intolerance okorwo nĩ tũguo ũhoro wa lactose gluten icio ciothe wakorwo nĩ warĩa cereals
ndaku ikaimba ukanjia kurunguriro okorwo ni horo wa guikara ukigia H pylori ini ugutura ugia tondu riri warigitwo H pylori ri inflammation ino ri kana lining ino ku yacunukite ndiacokire the mucosa membrane ndiriho uguo we urituraga ugiaga infection hingo ciothe tondu hydrochloric acid ndaruto wega nigetha yurage ki microorganisms icio ciroka uguo nikio mundu aingi makwira ndagitari ni nduraga amoeba ndiri ituraga icokaga ni H pylori ituraga icokaga niki to lining yaku ndiri intact tondu hydrochloric acid yaku ndiri njega uguo ndirahota gukorwo iho nigetha ikete icinine kana icieherie kiria microorganisms icio ciroka ndenda tuikirie tugicokereria ni ngwenda aturore horo wa ciana he urauga ndina kana ka mieri 6 na choo yake imekauka kabisa the way that ikitoka kanalia sana akoria shida ni gani ugina kako morning mwana wakwa ni astragulaga muno guthie kioro gija agathithina no kioro giake ti kiumo akauga ena mwaka na nuthu thina ungekorwo wi uriko tunyithanie na kingi akauga good morning Jenga mtoto wangu amekuwa akilia sana akienda choo kubwa na anaenda choo ngumu sana kindly help nitoka torore ici ciegie ciana mwagaithe muthuri murata wakwa muno itagwo Peter Mwangi wa kuria Sarova Stanley nake ena kiuria ekuria ndika ni eno Peter ni make sure ndagitari ni also ni akuhurira tukiuma uguo niguo ndu gwikoragwo hana go make sure ndagitari no makuhurira tukiuma haha ndikuria kiuria kiu onea muthuri muraihu igana muthesa itu akoragwo haria Sarova Stanley amenyanie miaka ya tene muno itamarira ya community session ya Inoro TV tuikiria soke kaida atari kuna ni gatho nyingi muno nituikira haria hetagwo ha gutiriha Monica Blessed akauga mutambo ngi ukora wa ndego mundu akija reke tuigu icio cia seafood nage uko majira ngeithia mitambo-ini ta mundu itwo Mazi asante sana gatho nyingi muno Terian Jega joliria dawa ya gas niriko Anthony Getahi good morning every time I feel anxious and worried I suddenly tumbo yangu inafura and I feel nauseated na halio kugete hakiri the brain gut pathway icio ikoragwo na nerve ino the vagal nerve anyitithanetie ni two way ya na Thika road nirutaga information igaikia nda na ikaruta information mutu igacokia nda communicate everything. Thank you very much Janet akauga napenda hii session cause huwa mnajibu maswali yetu sana thank you Kimori asante sana gatho nyingi muno daktari tereke tucokirie cia ciana yes amwe makauga mwana wake ni arara muno agithie kioro na akauga agithie kioro kinene akauga morning mwana wakwa ni ara struggle guthie kioro nginyagia agathithina no kioro giake ti kiumo ena mwaka na nuthu thina wake ni uriko good morning Jenga mtoto wangu amekuwa akilia sana akienda choo kubwa anaenda choo ngumu sana kindly help noge gonete kuria TikTok akiuga mwana wake nake ni ara struggle muno guthie kioro na athi kioro agathi kioro kiumo muno kiuria kiega muno Jenga na especially gutiri kindu kiduaga nda tongiona andu aya extreme makigia thina wanda extreme ages ni kuga mwana utakinyitie miaka 5 to mwana utakinyitie miaka 5 ucio no akona mathina maingi muno akigia thina wanda kana mundu ukiritie miaka 60 and as even go 50 uka mundu wajia ukinya miaka 50 na ni aragiwo ni nda think broadly differential diagnosis ya kumia bacteria think anything can go wrong hari ciana kaingi mwana rogo takinyetie mieri 6 uguo ri exclusively breastfeeding ri kioro ni kiumaga ni ikaraga ngigathi kioro no gitumine tondu ndararia na indo iria araheo ni nyina iria rikoragwo ri processed so ndari na waste nyingi na ngoda raturwo ni nda ngikone arathi kioro wega no problem mwana wajia kuria ngeja kugiwo ni nda na ajie gukorwo ndarathi kioro wega ajie gukorwo ni arajia kugona thakame kioro-ini ni arajia gutahika ndararia wega mutengerie thibitari especially mwana utakinyetie miaka 2
na thĩna wa nda nĩ twĩtigagĩra maũndũ moru even kĩndũ ta interception haha nĩ harĩa rĩngĩ ũngĩkora mũtura wĩ telescope tarĩ ũrĩa tũhanagia thũgithi itikore na nĩ icio nĩ some of those are surgical emergencies na ingĩra mũthikĩrĩria wothe wĩna mwana wĩna thĩna wa kĩoro tiga kũmũhe ndawa ona ĩrĩkũ kana thĩna wa nda either nĩ kũharwo gũtahĩka kũremwo nĩ gũthiĩ kĩoro kana gũturwo nĩ nda mũtware thibitarĩ na agĩthiĩ thibitarĩ mwana ũcio angĩkorwo thĩna ũcio ndũnathira ona hũrwo mbica to rĩngĩ nĩ akĩhũragwo ultrasound ciana icio tũtihũraga CT nĩ ũndũ wa radiation rĩ please mwana ũcio no nĩ pediatric doctor digitari ũrĩa ũthomeire ũhoro wa ciana tondũ ciana nyingĩ tũrarus tondũ ikuo nyingĩ tũranjia kuona nĩ cia ciana itakinyĩtie mĩaka 5 gũcoka na thĩ rĩ irarwara tondũ irwarire no digitari ĩrĩa tũmonire rĩngĩ ũrakora tũtithomeire ũhoro wa ciana icio they are not small adults ciana icio ikoragwo rĩngĩ ciena tũmathĩna tarĩ mwana ũrathiĩ kĩoro na ndahota gũthiĩ you question nĩ irio iria araheo. Number 2, you also question kana hihi rĩ akiri na condition iho harĩa mũturo thiĩrĩire gũthira rĩmwe nĩ ũnarũaga mũno na wanarũa mũno rĩ mwana ũcio kĩoro nĩ kĩrarega kuma rĩngĩ no akorwo na thĩna wa gũkorwo na nerves ciake kana the autonomic nervous system ĩrĩa ingĩrĩire mũturo ĩyo ndĩrahota gũteithia you know it's not normal ago mwana nĩ ahotaga gũthiĩ kĩoro kĩnene kana komea akomete then should be wa mwaka ũmwe agĩteng'era nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kĩoro nomo so mwana ũcio nĩ one pediatrics doctor nĩ one ndagĩtarĩ wa ciana na ti ndagĩtarĩ ũngĩ ndagĩtarĩ wa ciana tondũ ciahota gũthũka on the extreme age nĩ mũthikĩrĩria gũtwĩrĩte nyina nĩ aninaga kiumia atarĩ athi kĩoro mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 50 na nĩ aturwo nĩ nda nĩ ũgwati na ũkoragwo arĩ ũgwati tondũ yes no twĩcirie no infection na icio infection ha H pylori typhoid kaingĩ chance ya gũkũraga nĩ nini we need also kwajia gwĩciria mũndũ ũyũ rĩ mamu wao rĩ no kwena ndawa nyingĩ polypharmacy kũheo ndawa icio nyingĩ effect yacio rĩ ikoragwo arĩ kũgia nda tondũ ciothe iregerera nda number 2 rĩngĩ mamu wao nĩ ararĩ irio itakinyanĩire mamu wao rĩngĩ nena thĩna wa kwaga inactivity but in worst case scenario ĩrĩa twĩtigagĩra rĩ yagona colon tumor ũimbo wĩ mũtura-inĩ ũrahinga na wahinga mũndũ ũcio ndekũhota gũkorwo agĩthiĩ kĩoro mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 50 nena thĩna wa nda ona athondekwo thĩna ũngĩthira nĩ sawa no thĩna ũngĩcoka kana wĩgue harĩtwo mĩeri 5 njĩkĩte atĩa mũndũ ũyũ nĩ atwarwo thibitarĩ nĩ acekwo mbica kwanja rĩu mĩaka ĩyo niĩ ndithia na ultrasound if it's a problem do a CT no CT is more informative mũndũ ũcio no nginya ekwo colonoscopy akorwo nĩ thĩna wa kĩoro kana ũtaroneka infectious na mũndũ ũcio nĩ ekwenda kũrorwo mĩrĩre yake the other thing also na nĩ tũrona condition ĩno nĩ so much nginya thekaga ndaigua mwatũngana mũrau na ũkoiga nĩ IBS yakwa irritable bowel syndrome nĩ IBS ĩrĩa yakwa people are starting to own mũrimũ na ũrakora thire handũ akĩrwo ĩyo nĩ IBS whereas nĩ kũrĩ condition ĩteyo rĩ it is good kwamba kwĩyũria what's the worst case scenario na kĩrĩa kĩratũma wone andũ aitũ magĩkua nĩ mĩrimũ ĩno ya ndarĩ nĩ kũigino nĩ kũhũthia ndeto na kũira nguraro nĩ mũndũ ũyũ kaiguaga aranjia kuga no kaũndũ kanini na gĩcoka gũka is too late ningĩenda to sage we need to change our dogma kana ũrĩa tuonaga maũndũ we need kwanjia rĩu gwĩciria atĩ waturwo nĩ nda wĩcirie kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno ngĩciria waona thakame kĩoro wĩcirie kĩndũ kĩrĩa kĩũru because ndũkũhota gũkoma na nĩ ũgũteng'era thibitarĩ na gĩkeno gitũ nĩ twakuona tũkwĩra wĩ sawa we rĩu inũka we uko chonjo nĩ kaũndũ kanini take it easy no wona weciria ũmamĩrĩrie ũhũthie ũke rĩrĩa kĩũndũ kĩu kĩnenehire most of the time tutihotaga gũteithia ona mĩrimũ and it becomes so expensive so mwana wĩna thĩna wa kĩoro kĩu mwana wĩna thĩna wa kĩ please tiga kũmũtwara thibitarĩ yothe na most government hospital level 5 ciina pediatrician kana ndagĩtarĩ ũrĩa pediatric services ona level 4 to some extent thiĩ wone ndagĩtarĩ wa ciana na reke mwana waku okorwo thĩna nĩ ũracoka athondekagwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio ndagĩtarĩ andũ arĩa oru mũno yakinya nĩ ciana nĩ atumia arĩa akũrakũru
tondu atumia acio bakuheaga ndeto ingĩ cia manjabu ukaiga mutumia ucio akwa therukia tutumaĩ mwĩkĩrĩre gacumbĩ na gacukari ũmũkundie anga ukerwo anga nyingĩ anga ũmũhe kĩ ukerwo ũmũhe kĩ ũgakora no amaĩrĩria one tondu we ciana ciake cia 1982 ri ũguo nĩguo mekaga no ndwĩrĩ it's good first aid na especially ha mwana ũraharwo kana mwana ũtararĩa tondu tukiharwo mwana akiharwo na ithuĩ we lose so much sodium na tutirahota ku absorb wega ri sugar goes down so tumaĩ hydration sube sokia sodium sukari just IV o tamaria twikiraga ha normal saline that's basically nio no ne first aid umurokie thibitari rucini I always tell people nona ngui yaku ungimerugira wega umiume irio thiko igiri ihinjaga nginya andu makona mahindi ciana ihiana uguo in a good way mwana angĩkũrwarĩre akuheaga kahinda no mwana angĩtua go tank ciana irwaraga narua muno na andu akuru no uguo kugoga ciana na andu akuru tutigathake na andu ayo angĩkorwo nĩ ũrandiru na mwana nĩ ũrandiru na mũndũ mũkuru kuma mĩaka 50 rĩu tiga 60 na nĩ muonire merĩ na nĩ aragio nĩ nda think twice tondu you may be staring he mũrimũ ũrakuona no we ndũrawona na ciana icio kaingĩ nĩ iria igua nĩ aronetwo hana kũrathũkana kana mũkuru nĩ aronetwo hana maũndũ marathũka we need to be very careful aya angĩ as long as ni marase kuona ni marono wega muke no matigethonde daktari kesho daktari kinagia twiratiriri ati think the worst tareke tutaithia we haharuga hai daktari a few weeks ago nilipimwa nikapatikana na H pylori they gave me medicine and I took them but a few days nina experience sharp pain in my right side of the chest asoka kawa my stomach and also my right hand the stool comes out with mucus and also blood and also I experience a lot of headache please help me ni wega kio ni kiuria kiega muno tondu rutwari horo wanda na nda mundu ari horo wanda tutiari horo wa gitathira tondu twaria da ni abdomen stomach ni gitathira kogo dane yo dane indo ciothe riu kuma he mumero rafate ini rwariugo wei mara mutura icio ciothe kaigagio icio ciothe riu cienda uguo pain aji kugweta location ya pain hari area rauga horo wa right yarauga yakauga but a few days did I experience sharp pain in my right side of chest na akauga my stomach is also and my stomach and also my right hand the stool comes out with mucus and also blood ni wega njigwe ciri horo atiriri mwena uyu waku wa right ri ha hena ini na hena gallbladder nyongo na ho gatagati ni hena pancreas kana rwariugo so ni wega twajigwe ciri riu aji kugo uguo tukajigwa he uko gwaku kwa right githuri ni hau uguo nyondo-ini yaku ya right ri uguo no ko ri ngena ki tukajigwe ciria kana nini ri na gathina kana ni gallbladder nyongo ikorwo ni gire tu maundu kana nyingi ha ni rokira ho tukajigwa kana ni rwariugo rugeire gathina rugiekite ni aje kuga nyingi kioro rikiru mathakame ni arari horo wa gukorwo kina kimira ku ni kuga atiriri ucio ni mundu gubatara ihenya muno athio ni ndagitari twambe twa certain ni kikiu tondu we na ciga hena ciga ta ithatu ira cije koci na thina ucio uigweke ukihwana ta urionda tirungiro andu aria magiaga pancreatitis andu aria magiaga thina wa gallstones andu aria magiaga thina ta cholelithiasis horo wa tumahiga tugia thini wa nyongo acio othe mako behave uguo akwira ndagitari ni ndaria thia haritwo immediately wandiruka maganda ikemwe thia haritwo ingigieka muno ugiekeka koya andu na kironda ni ku bleed ungikorwo hena handu hena kana kioro giaku ni kiroma no gitige giatihia kundu fulani aiko hena kundu kwina okonto gutuka tihoro wa himu yakuna jeni ya kioro thakame ni kuma uguo kiria kina bata muno ni kwamba guthi kukorwo atiriri ni wega no athondekirwo H pylori na githira no H pylori tonda ithukagia ni guthukia nginya duodenum ni kugia duodenum ugekendetagwo duodenitis duodenitis ni kugatiriri maraini maria makumuna rugongoi no akona horengi ni hagiikite mundu cio agieka hau ni akwanjira kuigua ndagitari ni nduragwo ni ndaha no mukonyo-ini hau gatagati hau uguo ruo korwo ikuruga nginya haria kianda haria heke hekaigagio na ukaigagio no kagie pain
uguo muno ucio wa right hena tuindo hena tumuruti ngimuno hau kenda hena kaigangio na kono karehe thina so henda turari uhoro wa ndari ni wega bado tukaroraga location ya pain tugayanie nda turore haria tumega maita mana turore ciiga icio ci hau uguo okorwo muno ucio uguo ni horo muno argongo wa haho uguo ni kiga kirigo kiko kingibie uguo niki uguo ni okwira ringi ona no ibe nginyanda no igue mwaki kaigwa ndata njigua mwaki nda ni tondu wa reflux no iko imena iri no ikorwo ikuma haria he kuma he haria pylorus kana haria gitathira gitireire ndode na mwine hau no hage ka reflux wakora bio itererio hau igacoka thiini wa gitathira akagieka hagieka hau kono no cause pain ya muthemba ucio na bado no igue tarahia uguo no akorwo akigua ruo na igue kuhia so gitathira kaingi na ruo rwa nda haria tungiari horo wa nda ire etagwo stomach ni mwena waku wa left okay haho uguo kuma haha mumero-ini guikuruka uguo guka nginya part-ini ino aingi makwira ndagitari ni nduragwo ni nyondo yakwa ya left atumia makwira na baru-ini ha njigua kunogerera haha uguo baru-ini na nyondo yakwa left ira ndiohaga mbura njigua akaruga thia nginya mugongo na hau uguo ukamenya ari horo wa gitathira nona hau bado ni hari kakanyamo kagetagwo spleen wei gakoragwo iguru wa gitathira hau na bado nakoneka no kaibe kana no kagieke uguo hindi waigua thina wa nda ni wega kuratiriri hau ndayo hau hena ruo ni kiga kiriko ikoragwo then he maundu mangi mokaga makanyitana wakora thina waku wenda na nda yaku ndikugiaga ona hanini aingi makora ndagitari hindi hiwe ndagitari ajade na gastritis na jigu ikoragwo ndai no ni thikuya kirige thuri kiratura hindi no thuri haha kwaja mwena uyu haha ikurukira hau kabata athira kau kaigua tare pneumonia aingi maheto ndawa cia pneumonia kahinda kanene muno kwa ndagitari jigua ndathecerwo haha iyo kana haha giciri-ini angi makwira horo wa makano jigua huko makano huko cia ndei jigua nogete uru muno jigua ruo ruingi muno aingi makwira jigua ginya stiffness kwa igua ngingo yaku ni ratura ta mundu komete uru uguo wakora na thina wa nda no ni uratuma wigue ndariri ingi ginya ta kurio ni mutwe andu aingi maroka togwa rauga ena arario ni mutwe muno andu aingi mena thina wa mutwe urakora kiria mararigitwo tikio kiriho kana pain killer icio ranyua citiramuteithia ni nyua pain killer no ndakanyua nduragwo makiria tondu aranyua na thina wake ni nda ni ratuma yake ati ario ni mutwe kana igue thiurura uguo anyua kaigwa ndanahorera thina wake gwakiria wakiriria tondu yagia nderia makiria gutoka muria makiria aingi nginya mena mewani tondu hindi nda ya kugia muno acid na horo ige gastritis the chronic gastritis ni gutuma igue nginya meciria maguta matereciria kaigua ona ni wina anxiety kaigua thiurura ukona ni ona marundu wakora ti maundu ukihota kuririti na nda ona ni kwira murwaru waku we thina uri naguo thina wa ndai wina alzasi kana na arege akwenda gitaro akinjira uguo ni ndurite thoreketwo pneumonia yakwa ni pneumonia ndemiwe na ni njui uria itondu ni akinya andu akiuni thina wake na akianjigwiciria niguo uguo na kumuiguithia wi ndagitari ati ni gas atumatu ni githuri ndanginyita na ngi understand akwa ni rimuni ile yako ene yake ni aigura ndagitari haha ugicirire na hau thina ri hau ni mahindi maturaga na ni huretwo mbica no ndioneka no ni njui ni giciri kiratura no gastritis ni gutuma igwe thina na hau ugiciri na uthini uguo ni ukoraga andu aitu ni tondu uria mathire magithondekwo kwa mahitia ringi ndagitari akora ringi muthenya ucio kana kwa na pneumonia ringi kana kwa die nayo no kiamba githondekwo clinically uguo ndagitari agiciriria murwaru ucio atipu horo ucio hau aure kodera hau nginya miaka 20 aturagwo ni gathina karia na tiko uguo ni wega murwaru wathie gwe ndagitari thikiria second opinion ona ucio ndagitari maoni make mathikiririe ona igwe ndurega ni athi gwe ndagitari watatu thikiriria tu no gakuwa tu history twaku hena atumia akuru ni maganagia muno tondu maturaga na matari mokaga namo akwa ndathiete guku ni ukota kurate kone geto endoscopy ya mbere ni ekitwo colonoscopy ni ekitwo bilamin hena ithimi ciekitwo niki kingi tungika tondu haroneka hau arauga no kotiho uguo no koda ni ratura kana kotu iratura uguo kuwe githuri kiratura tiku watu na thina wa respiratory kuigwa ngoro yaku ikihura tondu me reflux ande mwana ukuragirwo muno mekwira ndagitari njigua githugitua na ngoro yakwa ni njigua palpitations njigua ikaba njigua makijira niko kunwa ni ngo kwaliguo wakunwa ni ngoro natia ngoro irahura muno tondu wa mathina ni gigikite muno tondu wa thina ucio weke ukuguo thiini wa nda uguo ni wega guthikiriria ndagitari muno na ni wega ona wi murwaru na ke ndagitari ataririe murwaru nigetha murwaru aki understand tondu koraga murwaru ni akwira ni nderirwo ndathimirwo kiro ngiheo dawa ukirwo ni kiwekagwo asa dieru no da hero ugo muro ucio na information ona rate ya muro nake kuria wathima ki wajira niki itakuria niki kingi jago no ku expect kana igi
githuri kiu kiratura niki guthiaga atia ngaturwo ni githuri na nida muraru ucio nagwo kwanda nikutaririo nigetha athome ainuke mundu mugi tondu ona muraru ungiko mutaririe wega ona ekunywa dawa ene information niyo jiganu nikumuteithiriria nginya wika atia gutua matua maria gutua no arwaru nao mamenye horo wa wagi wa mbeca nagwo ni thina muraru nyoka kwenda gitari ni athimu nerwo kunywa dawa eno ni ya 600 kwa nyuma na 50 no na wake na tondu wa wagi kana rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ gwĩsave ada gwĩsave ona ndagĩtarĩ yake mwenderia goro mũno agathii na hau ũguo akakiuga ni nderwo nĩ gas okĩrũe na mbeca na kwenda na 50 yake hewa tawa kau athi mucia kaigua taigua wega agatigana na ũhoro ũcio ndanarikia dose ona rĩngĩ nĩ akinyua ndwe hayo antacid ameria akahoreria na ndagĩtarĩ akamwĩta he no kũbata kunyua mweri mũgima nĩ 3000 no tondu ngira kiuma no hoti ucio yakora thina no atumeke ate akuoya treatment ile yagirire thutha miaka 3 mwaru agacoka gwaku murango-ini akigutha akwire he ndathira handu ndako ka endoscopy na kanyama koyo nderwo ndonire tatari na cancer ambiriria no gathina karia ka mwaru kambiria tenege kanini akiya guthondekwo ore wa mutarire agithina hau the haku akigura gatawa igwa toka wega no thina wake no urakura na tarado ataka ndigwa takara muteithia akianjiri gwatu ukaguraga hindi ciothe akaigua oigua uguo akameria kata ndonire ndagĩtarĩ fulani mundu ucio mukora na thutha miaka 3 ena cancer o haria ngai invest na ngiri 3 wa mwirite anyua dawa ĩrĩa yagĩrĩire wakora mundu ucio neka atia ni athii ura gutagĩrĩire ni kurikia turarikia na ni njui ndeto no tukathie na mbere Thursday guka no nyende muno tukorwo tukiarĩrĩria undu gwitwo mirire na no agweta muno horo wa nutritionist nutritionist uria munene githitini njagirwo ni kwiyanjiriria ni mwenyewe koguo ni tukarĩrĩria ici ukirekereria ndagĩtarĩ na muno mana urikie na kindu gigwitwo health seeking behavior hari arume nyambe njuge na especially hau ndagĩtarĩ arĩrĩria mundu uraturwo ni mwena worio ri na akona kioro thakame ri cancer nyingĩ cia colon ikoragwo hau they are sending colon na hepatic fracture haha uguo mwena worio on the right no cancer nyingĩ ciĩkaga so nĩ kwenda colonoscopy as much mundu wothe wona thakame kio andu aitu tũngĩrĩkia tuambe tuge one nĩ tũkwenda twanjie gũtuĩka serious waturwo nĩ handũ wĩcirie kĩrĩa kĩngĩkũraga kĩrĩa gĩtangĩkũraga tigana nakĩo no gakerwo kũrũga so nĩ tũkwenda twanjie gwĩciria think the worst case scenario and then you swim shallow upward ũrĩa ũrathiĩ na mbere number 2 arũme nĩ tũkwenda tũmarĩrie tondũ gĩkũyũ-inĩ nĩ tũruzire arũme ndirerire mai mugore haria kariya muthenya ungi aratheka ndamwe ari mukwenda mwanje kubundithia atumia uhoro wa guthii uthoni to ni turuzire arume ugithi uthoni muingi no arume ri na ni magakinya handu ni kuhaewo ugakora mundu arariria uthoni na ni wana kuria arariria uthoni wana guku tondu ni turuzire arume na turamaruzi tondu mundurume mugikuyu na especially amaratuigwa ni mamamagiriria muno kaingĩ diagnosis ikorwo niki ona homa ona hindi ya covid ni turonire diagnoseagwo ithiite muno na aria mahonoka kaingĩ uiguaga ni mwathani wa mahonokia ni ahonoka ciarera now ni wega mundurume niwe njugaga niwe kaingĩ kĩogo kĩa muciĩ na mundurume angiura muciĩ ucio no wora we need kwanjia guthie guthondekwo gutire mundu thino utangikua ni murimu cancer gutire mundu itangĩnyita mĩrimũ ya pressure mĩrimũ ya cukari mĩrimũ ya ngoro anything waigua kaundu koruto ni woracaria ri ndukiambia uthio thondekwo wathondekwo ri werwo wega ri then move on wonwo ni ndagĩtarĩ na thina thio thondekwo na thina ucio thire na follow up urumirire number 2 ciana jenga ni irahingire na ciana to ni twarĩrĩria thina wa ndari ciana ici cie boarding na ciana ici cie high school please thina mũingĩ wa nda nĩ meciria menaguo urona mwana thondeketwo agaikio special diet agekwo atia agacoka ukaigua na grade yake nĩ ĩragũire wewe mũciari uko mwana waku ena thina wa nda ako mwana waku nĩ arakũgia mũno na ndari think outside of the box thiĩ ũcarie counselor tondu we ndungihota ku advice mwana waku ona nie ndingihota counselor ni egũkwĩra kana hihi ni thina wa nda enaguo na kana ni thina wa meciria
to kiria kiroraga ciana nyingi muno especially ri ni anxiety ciina anxiety ri roka ni expectations cia society ni bullying iria ikuo na ithu aciari ni twakiurire so we need to be very careful na jokie gatho asante uri haria kaigo stage ni ndirio haria kaigo stage thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center ni tukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka mundu ngenda uturia kiuria kana utukinyira namba itu ni 0722 150 620 0722 150 620 asante asante daktari ngesho wabwi ukirikio kimaugira uhoro na twire hari ukoragwo mundu ngienda ukuona thengio muno na njoke ngatho muno tondu wa mataro maria ndathoma he daktari tukiarangio gwethomo kaundu ndokiona turathie wega muno na ni ngugweta kaundu kamwe njuge uhoro wa andu aya manyua ndawa cia pain cia ruo muno andu aya akuru ukora mundu yakwiraga ni daktari ndambiririe na arthritis no wita murimu wa heho gioka ngegia pressure na ulcers no kana kombere mathia matatu pressure arthritis na ironda cia nda tondu wa ndawa cia pain killer gucinywa kahinda kanene mundu atona ni macio marietwa coco ni marakwira ni ire kwanyuaga tondu uhoro ucio ni muru muno tondu ni goroka kurehe gastritis ya gwiri etagwo elusive na ndegaconuka ikahea kwira ni nyua brufen egaconwo nini nyua ere garungurirwo tondu wa ukiheni no nyende ku advice ndimere uhoro wa menyuire ya ndawa ni wega muno turore ndawa ndawa nicio thina munene kaba aria batathondeketwo na nini gukira uri thondeketwo ria gutari kaba mundu ikaite mucie ndari ya thibitari gukira mundu nyuite ndawa ikarehe thina ungi makiria tondu akora mundu anyuo kwa nyingi nayo pin kila cia thukia higo ciare tu mathina tuingi ma complication nyingi muno guo turore uhoro wa health seeking behaviors kuri andu akuru andu ethi na ciana na ngimere ithu tuli kuria Kayole mental health beto kwa ndo masimba stage tuigura higo ciothe na ndi kingi githura inegetheka na mundu ngenda kujuria kiuria ni 0718 10 10 10 0718 ikomi. Wow, okay. Very nice. Gatho nyingi muno tucokagia gatho ria twamwita na mukoneka nje mutiga maundu mange muke tukoro tukiariria andu na ningumwihoya na gitio Thursday tucemanio haha twaririria indo ici cia uhoro wa mirire tuthiite thiguku ntoka tuthiite thiguku wakora muthuri ni gwathinjwo anyitirire ihu igima uguo ndundiro Namorati na githogiti. Hamurati na haria arecreirie. Haria nyamugaini. Riu hani huru everything andu maria kiria mekuria ati ni thiguku. Ni thiguku niguo. So nitugikoro tuikate. Nda thikuru gwetagwo Ruri. Okay. Kuria Karau. Ndi harambe he my cousin wa nda thina wa higo. Oh pole. Nitugithie harambe kuria gwetagwo Karau. Gwetagwo Ruri. Twangicange indo. Magaithie muno mugwitore utwira uria kurathi na mbere no tware rambirambi citu tafadhali asante sana inyuothe mwakoro mugitwandikira ni ngatho nyingi muno tucemanie muthenya wa rucio o haha rucio tukariria unduire witu ni twakorwo tukirora kindu ugigwitwo uthingu ni twanjiriirie series yo uthingu no maundu mangi maingi magioka ni tukuona muthuri ugwitwo Kamau wa Kirigi muthenya wa rucio no mweru muno kwao twakorona ke muthenya wa rucio mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.